Mubango uyu uri rungu rwa muungano wa Fair Trade Africa ukuguna aruti wira kambuni-ini cia mahua cia Aquila na Cian mwena wa Naivasha undu umwe na kambuni ya Penta na Simbi mwena wa Murang'a. Twendaga muno kurora mikarire ya aruti aitu a wira, especially aria me in agricultural sector ta migunda ya mahua, na niturona ati migunda ya mahua aria mathiete maga certify organizations yao niguo mahote gu protect environment ni mekete wira mwega, no matingihota kurora uria tuikarite ungikorwo ithui twandikitwo ku kwa mahua ni turathi na mbere na kuhuthira njiko, makara na ngũ. Basically it's a ripple effect where you find that if a plantation worker or a far farm worker is not comfortable at home, whatever he's using is not clean energy, the multiplicity factor for all of them is devastating. And that is why we're looking at this support from Fair Trade, so that they come and support the people who work in the roses or in the flower farm. Mubango uyu uri ugutwarithio na mbere ihinda-ini ria miaka 5 uratanywo gukinyira aruti wira matanyiheire 4,000 niguo kuona kana uthukangia wa riera na maria maturigiceirie ni ugucoka thi. Na nyingi ringi kuri andu tugukora aria mahinyirikite muno kana aria mari mawathe ni meguteithĩrĩrio kugura mitungio, akorwo ni kuri angi tukonjeria program cia kuhakikisha ati nitwarehe hakundu hakuhi haria andu mangihota guthi kugura gas kuri andu arimi acio maigunda ya mahua, nigetha ati mundu angithirirwo ni gas iyo riria mushara utakinyite no hote guthi gukomberwo haria oe mushara wake woko ukarengwo. Eventually ni cheaper ona kuhuthira gas yo gukira makara, no he andu maugaga atiriri nie ndiendaga githeri kirugitwo na gas, ona ngima ndimiguaga ungikorwo ndiri na ndogo ya ngũ, na niturauga ona okorwo niguo wendaga umenye ni guthukia urathukiria ciana ciaku na ciana cia andu angi maica mao maria meguka thutha-ini, tondu thina ri andu mathamaga tondu haria mari it is no longer productive. Makauga ati riu gutiraura mbura, nituronire ngigĩ ni iroka, no ngigĩ icio na kwaga mbura ri cirehetwo ni undu wake ni undu wa human activity. Aruti wira aya mekwambiriria kwamukira gasi cia kuruga undu umwe na mitambo ya kiriu ya utheri wa thitima kwambiriria mweri ukite. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.